no tugweka atia Tũkũgĩa na thayũ. ni tukugĩa na thayũ no ngiuga ni sauri yaku ni mwana Kenya ni mwana mabũrũri marĩa mangĩ ni mwana thĩ icio ciengĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ciaga kũgĩa na thayũ na tũgĩa na thayũ. Mwathani Yesu arogocwo. Rĩu example mbega no auge atĩ tũtirĩ kũgwara thĩ yothe tondũ nĩ kwĩna mbara Irani na mararũa na Isiraeli rũrauga Russia kwĩna mathĩna. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna mau mathiĩte mũico ũkegucaga tarĩu tũrauga atĩ manjari tako matarendwo kũ Irani na nĩguo twenagia mũno koguo no tuge atĩ Sauli yetu lakini maũndũ macio nĩ maratwathe na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ wega kũvoyaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ o toguo Jehova Ngai Jeremia eririe andũ acio mavoyage tondũ mavoya kwagĩa thayũ anao nĩ makagĩa na thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega tũkavoyaga nĩ ũndũ wa kanitha tondũ kanitha wagĩa na thayũ ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na thayũ. Nĩ wega tũkavoyaga nĩ ũndũ wa ciana iria ciengĩ ciene tondũ ona ciana icio ciagĩa na thayũ ona tuone tukagĩa na ndũĩ thayũ. Nĩ wage kũvoera mwana wene tondũ nĩ mũraikara nĩ ũreka maũndũ marĩa mengĩ ugĩte Sauli yaku lakini akorwo arĩ mwĩi athiĩ na mbere na ũikũrĩa kayaga nĩ kwaũ Nĩ wakwa. ũgatũraga ũnegenaga tondũ gwaku nĩ Kũraĩwa. kũraĩwa. Bwana Yesu asifiwe. No uge atĩ mwana ũcio tũgaku atĩ nĩ nyina kana ithe ũregete kũmũruta mĩtugo no we nĩ ũgatũra na thĩna nĩ ũkarega kũthi kanitha Jumapili nĩgetha ngarama ciaku itigatue tondũ atutha Jumapili awathiĩ kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩkũ watura thayũ Mwathani Jesu arogocwo. Koguo nĩkĩo Meri mavoere andũ arĩa angĩ mavoere itũũra rĩu anakorwo mayokombore tondũ rĩagĩa thayũ anao no makagĩa na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ wega arĩa aitũ tũkavoagĩra andũ arĩa angĩ tũkavoagĩra bũrũri wetũ tondũ wagĩa na thayũ ona tuĩ nĩ tũkũgĩa na thayũ. No uge ciana iria iraumĩra ciaku atĩ waku ndangiumĩra ti aumĩra lakini wa mũrũ wa nyũkũ nĩ ũgwĩka atĩa uge atĩ tũmũvoere tondũ waku ndĩraumĩra nĩ mũkanĩtie nĩ ĩramũvingĩra nyũmba no wa mũrũ wa nyũkũ nĩ wakume na athiĩ aũragwa nĩ ũgatinda vau wa mũthenya mũgĩka atĩa ũgĩcanga ũtecage mathaa maku ũgata mathaa maku no ugĩte ta Saulia yaku. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ thayũ naguo ũvetanagwo nĩ Ngai koguo nĩkĩo Meru macaria na mavoe tondũ mũnene wa thayũ etagwo Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũgathoma thĩinĩ wa Isaya 9:6 ruga atĩ tondũ nĩ tũciarĩre kana tũkavewa kaĩ naguo wathani ũkagĩa ciana nĩ ciako kagetagwo ithe mũgecandikĩrĩra wa magego mũnene wa thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona thayũ tiga no kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thayũ ndũngĩwona tondũ ya kibishop, thayũ ndũngĩwona tondũ ya bishop, thayũ ndũngĩwona tondũ ya mũbunjia, thayũ ndũngĩwona tondũ ya deacon. Bwana Yesu asifiwe. Thayũ ndũngĩwona tondũ wĩna mbia, thayũ ndũngĩwona tondũ wĩ gĩtonga. Bwana Yesu asifiwe. Thayũ ndũngĩwona tondũ wĩna mbeca no thayũ umanaga na kwĩ Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo nĩ wega niĩ nĩ mathondekire mũthenya ũyũ tũka tũvoe tuĩke a kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa bũrũri wetũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩthiĩ ngĩrĩkagia hau ĩngĩ nake mũndũ Kanamia akĩaria hau ire atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Na amia ĩmwe arĩa matavĩtwo magatwarwa kwa mũthamaki wetagwo kana kũrĩa Babuloni. Bwana Yesu asifiwe. Ciugo thĩinĩ wa Nehemia 2 ciuga atĩ nake mũndũ ũcio etagwo Nehemia tondũ atwaragĩra mũthamaki irio akamũveca nginya ndibei mavinda mamwe akĩoneka mũthamaki amũrora akĩona aina kĩeva na mũthamaki akĩmwĩra kaĩ gũtaramenya kũrĩa gwetũ bũrũri ũyũ wetũ nĩ wanengĩtwe nĩ ũromo maretwe nĩ ũvĩvĩtue na mwaki mbĩtĩkĩria akĩũria rĩu ũrenda gwĩka atĩa Nehemia ũrenda gwĩka atĩa tondũ nĩ ndungataga wega. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmwĩra mbĩtĩkĩria njoke kũrĩa thiĩ ngakithie igũrũ wa kũrĩa gwetũ ngacokerie rũthingo ngacokererie hekarũ ngacokerie matũũra marĩa mothe manangĩtwe. Bwana Yesu asifiwe. Nake mũthamaki ciugo ciake irauga atĩ nake mũthamaki akĩmũva marũa akĩmwĩra atware mũndũ wetagwo Asafu atĩ atĩ amũve indo ciothe iria arabatarania wa gũcokereria ũndũ ũcio wao. Mwathani Jesu arogocwo. Na ni mũthenya ũmũthĩ nĩngenete nĩna gĩkeno
awe tu Bwana Yesu asifiwe. Kana usienda kuruta Bwana Yesu arosa ndio mwenye mmoja tondu mwenye wetu WhatsApp kaunti yava aina ndio sionze ile tongenda ile tonge matarania weka maundu mara moja toke au kia sokera ndio rodingo wako rino oko maja tena kenda kwa mkoji wanasifiwe sana kuka wanalenge marega rodingo wako koreka Bwana asifiwe sana. Yesu anaokoa. Nimetaka kugasugo itiaragia mabeni. Tiga kuona mkonjo kamweta gaka. Moyambu akiuga jamba teikere. Kana teguo. Akiuga jamba teikere. Mkonji akauga royo. Mafundi mgonda wako na mafundi mara mkeguo. Ogwa ni guange kama ina mama. Awitoro gosoa. Maana mbi wako ya kugwetwa mokoroine. Aya. Piga kodaka na mundu ana methomana. Amen. Ndipo yigwana. Bwana asifiwe sana. Leo nake mwindi wa rwembo na ugira maundu mega maite. Mama maukite. Awitoro gosoa. Wana andunga andwaya bazuriaya. Nekondo mwindi wa rwembo na ugira zuri maretirwa ituge. Negetha matira mawe. Aya maukita gutira korino. Korera ngai rofe. Wamona bale maukita gutirira korino. Nekondo Bwana mukonji akoro kweano. Mana tewa na mana hili wakiene. Na makone katano mataevata. Ni akorino. None turake na kuma waoka. Mbiwa kule mkuroini. Oyo munaina kakure ni kapatroni wandoaya. Akora tara mukweru. Andoaya oze ni yake. Ni kamutongoria wao. Leo mudhurio wakuria. Oyo nike mwene andoaya. Gai witwara gosoa. Leo kithagazaga na manoti. Umenyage mwene andoaya ni Bwana Mukunji John Kagusia. Ndererie twana turegusaga kuria mitandao ni Bwana asifiwe sana. Wapi nduru ya John Kagusia? Wapi nduru ya John Kagusia? Yes. Kavinda gaka. Ndio kuna kana nesigo nondo nesiauga riu. Ruthingo rwako rinotiga warekia. Na mundu mothe me. Tutiregua twena thina twena we. Sianga wana makaraga guka wewe kuo. Yes, forera mukonji rove. Mogorera maina Kagusia. Nemendaga kuga nondo wa mathaa. Torogame wa mundu vauari na gicunji ya sadaka. Maandiko maugite nyombare ya baba ndikathiewe njarantheri. Na riu ni wega wana ungithaithanira na gicunji kiaku ni tondu ni kwagirire. Tiga anake aria mambe mevange ya kibisho. Kwena anake makwevanga mwa mathie vau. Omwathie vau omwaoke ava no omwaoke na goko. Mwana uyu atungati no omwathie ava vai esmiwa yetu. Nigetha tugacoka mwena wa Rambi. Nundu ni votu thiete riu. Nundu ni kwagirire. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Torogame akorowe na maguru rugama akorowe na maguru rugama viriri. Karavaru ya tondo nuroneka we wafata we masiniresho. Leo nemendaga kuga mavinda mama amborie tuinerwe rwimbo rwa kuruta Yesuge ya kurusha. Yes, twekangwa wene venye Hey,
Tukalie fiti, asanteni, tukalie fiti. Kwa wale wako na simu, aliama angenda kuruta na thimo, aliama angenda kutuma na thimo, tuena paybill ya mbangi, na niyo nenda kumuha, puge o. Paybill ni 50, 53, 68. Tiga tuni mere tu tondo matiku manakole makemaroria ni 50, 53, 68. Account 5723. Paybill ni 50, 53, 68. Account 5723. Watoma nevye kwa Nawiri Sako. Nawiri Sako nekuwa muunganoyo uvingulite mbangi. Kwa huo tembi ya siya wekira mivuko
cia kuvenda wira muvanga vange boria riu. Yes, Nerwa Bishop Sakare. Sawa. Katoria tu Bishop indo ici nä iretwo na gå kå nä getha tå renda kå nengera program mweshimiwa nä getha atå twarithie kå kwä yes netange indo icio inowa nacio mweshimiwa wetu nä cia gå tethereria kå rä kia rå thingo koguo na twaugire program yetu ya kanitha yathira iyo ingi ni yaku riu no gutwarithia iyo ingi yothe riu no mavoya tukavoya makuvinga wona ruthingo rwarika. Yes, koguo wana yes, asante sana, fanyeni haraka vijana. Mwene muya turathondekera kigongona giki mwena bwana na mheshimiwa wetu bwana Mukonji ni kuwa kagocaga riu norona yuthi yaku iria turarutira wira tu yakuru riu na tondu tu yakuru acio nio turenda riu kuria marutaga wira mwamai ma university na kuria kwingi na mwene arikiu riu na ni wira mwega uraruta. Yes, ni mwarikia tafadhali rekangiai tutwenda kuvingiriria indo icio na kuu nä iretangwo na gå kå Iburahimweta mwetwo engai enderea oteirwo kune Jehova ake ngai akira Iburahimo aruta Isaka akigongona ocio etire na kirumia ona rurukire atongoria ni ũhoro wama na ũthingu wama na kĩhooto kĩama na irĩkanĩro. fanyeni haraka endelea kidogo Asanteni waimbaji wa nyimbo. Turenda kuvoerwa gicunji giki gia sadaka na mboria Bishop Sakare wanake arugame ava nigetha voere indo iria twacokeria mheshimiwa wetu na ageni yake tutigwe korwo twina program yetu tuwevo no agendire guthethererua. Karibu Baba thiini wa ritwa ria Mũrũgwo Jesu Kristo we uturaga tene na tene Ngai wa maturi we uturaga tene na tene. Ino ni ibeo iria ivecanitwo ni ndungata ciaku muthamaki mwega kuma mifukori yao muthamaki mwega Jehova Ngai wa maturi kuvitukirira biashara ciao mawira mao ona urimi wao muthamaki mwega Ngai wa kirikaniro ithe witu wa maturi ni na irathima awa muthingu Jehova urogwacha ku irathima Jehova na makiria Baba we uturaga tene na tene varia kindu kiau macokia na kingi mutheru wa Israeli ningi Jehova munene wa ita Mungu wa iguru na thi na waria matanavota kuruta ni kwaga ona o maririkane ithe witu wa maturi umatanavira na njira ngurani nigetha mona gia gwitungata na gutungata wira waku murithi mwega Jehova warikia gweka uguo ngumo no gocinde cia ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuombe juu ya soko alafu tumalizie kwa maombi. Mwathani thiini wa ritwa ria Mũrũgwo Jesu wewe ikukiambiria thino itari ya
Shandamu nina ukambere yakuna murugo na mbere ro mutheru mabinda mama mbere ya kigongona giki ya muthenya uyo umuthi kwina indo iretetwe kuma minogari ya thino ya moko mandu na binya wao Jehova rogire thini wa cigo ciaku thini wa thimo ithatu na kamuvariga 18 kule witangaga na akongerereka na kule uthunagana ni kuthina athinaga makiria mbere ya kigongona kwina indo cituritwe ni ya Kristo ende akiungano kia Manyata constituency ningwenda wetekeria kumekenya mukiria binya waku aro mutheru ulerire Petro ni Yesu kero waku mutheru kiakambia karathimeka ningweka anointing nene muno ya indo iretetwe ni andu aya aria marutite mwathani wetekeria kumekera undu wa multiplication umonge ko micire na wenge kwina matana ruta muthenya umuthi no ni maukie in person ni getha me present mbere ya kigongona umuthi wetekerwa na kumarathima na kumeka viva ni undu wa binya wale twale yaku aria magokora makigura ngai wa matuine roho wonde wa gikoro ura uthungagia andu meciria ningi wathirira kurira kundu gutaigia kuria wanagia kunywa ni getha wira wikike na wendo ni getha kanitha waku mere bore yore kuthiere bo iyo ingi thiini wa ritwa rĩa Jesu pamwe naguo muthamaki mwega nitungibwa ni tondu andu anene na thamaki ya thino ta uria kigo giaku kiaria thiini wa ibuku ria Nehemia marwera itumitwe kwi MP wa Runyenje constituency ni getha itikire gucokeria ruthingo na pamwe na kururugamia na mitaratara na mipangilio iria yagirikite thiini wa ritwa rĩa Jesu ningi mugwira neema na viva ya kwendeka thiini wa constituency ni Manyata kwi andu aria matea witikio uyu twina gwa gikurino na aria mawitikio wetu thiini wa ritwa rĩa Jesu na ni tondu Ngai no utiraga mathina no utumaga maraithire na no urangagira micii na matura na no wikagira andu wendo thiini wa ngoro ciao witikire kureta neema ya maundu maria mothe turerigirira na maria maravoa iria macemanitie kiungano giki umuthi pamwe naguo witikire guturathima na witikire gutwika wega kwina nguku kwina mbembe kwina mboco kwina igwa wona indo cingi irabota kuigweta na kiromo giakwa itikire kugia binya waku gatagati getu ni getha wigocirie gatagati getu umuthi kwina andu maratwaria kwina andu meterete ni turikiriria ku kwina andu meterete kioneki giki ni kithie bandu mariku turugamie ta Habakuku ni turandika kioneki gitu na ndemu wanene kithomekeria na matwetererete mbere aria matutengeretie na aria maina mwena na mwena thiini wa goci wa ritwa riaku maboya maraboa ni ndungata ciaku Ngai agikorwo ni utwigucaga igua maguo mothe na witikire kurugama natwe tondu wi Ngai muthemba mwega na tukiagia na Ngai wingi tigawe riu na nginya tene na tene kubitukira binya waku uturathime ututungate na utwike wega ni nawe rwambo ni tondu maboya makurigiria kubitukira binya na wendo na tha cia murugo Yesu Kristo ureretirwe thakame yake mutharaba ari iguru turugamie na thayu micii iria tumiririkane turathimire mbura ya kimeru kia matuire ni getha tugie na bothi wa irio ni getha mathina maria maragire tukugoca na maratuma mwathani tunyimirike kiero pamwe na kimwiri mathirwe ni gutwagira ng'aragu thiini wa bururi wetu wa Kenya pamwe naguo muthamaki mwega aria engi metanitwe na witikio wetu mate thiini wa tha uromarathima na uromeka wega mathebu mothe Ngai na meteria thiva thiini wa ritwa ria Jesu wigucana wa bururi wetu uronekana ni tondu wi Ngai na wikoguo muthamaki mwega uturathime na ututungate na bwani na witikio mwingi na mwiganu wa mwena aya ati ni wegua na thiini wa Kristo Jesu ni na bana gucokeria ngatho akristo othe tuge amen turikina wegwa mwathani wetu Yesu Kristo naguo andu ake Ngai na ngwatani ya Roho Mutheru irekana ithingo ciothe riu na nginya tene na tene tuge tuge amen amina Orera mundo Bishop Rovero wega bugira na tena turaumira rwo turavura rumwe muvore rove wega kavinda gaka ni menda gukaribithia chairman wa muungano uyu nigetha andike kioneki kuri atongoria yetu kiria gitumite ambaye muvurukia ciengi tafadhali ni kiria gitumite tungane aba nigetha tukirekereria obacioria ugutongoria program na kuu ya mheshimiwa wetu Mukonji vamwe na ageni akorwe avesanite gitumi gia kurinwa ya gukoroma yaba rokubaririria kuvoria chama ni ruve ukereria ruve rwaku ukereria ruve rwaku mukereria ruve tia kuthuna na ruve muvore ruve karibu chairman. Thank you muno programa amembaye
aria onthe maukite agenyetwa agitio na kwa habaringi. Bwana asifiwe sana. Kwicirĩrua tungatĩri nĩtwarĩkia kĩgongona tukabota kũruta matama metu kavora utena thagaga mũno ta kuma vau nigetha mbere atongoria etu uria turenda kana gĩtũmi kĩa mũngano wa ũmũthĩ nĩ ndoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mundu arute wega ta kuthagata nĩ mbĩca matiko yaragia. Utheri wa marĩtwa nĩ mwĩrĩ mbĩtagwa Archbishop Saresi Rutero wa Njiru ni chairman thĩinĩ wa sub county ĩno. Wana korwo sub county ĩno ĩna vice chairman tondũ nani MP nĩ chairman wa kũrĩ no wothe wa kũrĩa marĩ. Rĩu anakona rona patron wetu ndisi kwa egwire guoya no gũtina thĩna tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe patron wengi ule Kalemba no ule patron wa gũkũ bamwe nawe. Rĩu ule wa Embu yonthe no kũrĩa maraugire kakane ka sub county kanini lakini tutanjituma tukiwa na nyinyi. Tuwe emu yetu mheshimiwa nemera kiama kĩrĩa tũratongoria gwĩta mbai mũrũgame kiama tu anaoga kana kancho ũguo ana kũrĩa imwe nĩ cia yes ya ukaiava kiama kĩothe chairman secretary treasurer coordinator wetu ya rũrĩ na ũkũrĩ getha nĩ mũtambuliza revenya asiengia bai mũtige kidogo nĩ wamũgũkĩra vice chairman twevangeire twikaraga twivangei uguo vice chairman secretary uyu nikio koragwo vice secretary wetu etagwa Kinyua. Uyu nike treasurer wetu etagwa Bishop Mwaniki. Uyu nike vice chairman koguo nike karagira gĩtĩ gĩkĩ mũno rĩrĩa ndaivo ucio nĩ mwĩgwana kwaria ucio nĩ mũvĩgĩrĩru. Uyu nike trustee nikio tuvoyagira tunaikuru tunaigananĩtie Thũmbĩ nwakinya mwaka inyivia twĩrĩo kwĩna ndwa kũinyivia ucio nikio tuvoyagira. Uyu na Kennedy Spring Master uyu ukarua thogothogo no vainaga kinyando twacerera twatĩra twara kuthira mũtaratara twĩna guo. Uyu nake no ũteithagĩrĩria nondũ wa advisor ĩrĩa tũtaikuo. Uyu nake akoragwo arĩ coordinator wetu wa mitambo na kũrĩa koguo nĩkĩo nyitanagia etagwo Sandam. Uyu etagwo Samueli. Uyu etagwo Oreste Kariuki. Twĩna vice secretary Kĩoyo etagwo Same Wari. Twĩna coordinator wetu rĩu ũyũ nĩ kĩrutwo twamwĩtĩkĩria maragira mheshimiwa. Rĩu nĩkĩo mheshimiwa na ndigĩtira kũthĩnia. Ũyũ nĩke rĩu tũtũmaga na nĩkĩo twĩraga rĩu tũrerete kwĩgua guoya mũno atwĩra atiga kũmaka mheshimiwa te kwaine therũ. Ũyũ etagwo Osama. Aya engĩ nao nĩ akiama aya othe nĩ akiama acio othe avana vo twĩna madam niko namba kũrũgĩrĩra cio no ndũ na kwĩra nĩ akiama. Ũyũ etagwo Bishop Kambua nĩ mũkiama. Ũyũ nake etagwo Ndaina. Ũyũ etagwo Ndaina na nĩkĩo koragwo women rep wetu gũkũ kĩama rĩngĩ gĩa Kũrinũ. Wana kĩrĩa kĩnene kĩa Embu County nĩ wake. Twĩna madam ũyũ nake nĩkĩo matũragĩria rĩrĩa twacemania tũnyuaga cai. Maina madam mwingĩ wa kũrĩa Njokika na Ũkĩra. Acio nĩo matũteithagia tũkenda kũnyuaga cai tũkamera rĩu no rona mũbarĩri ũcio no mũgũthira kini gakorwo akai mũrĩ ũrĩa mũgauka Ngai amũrathime ikara-inĩ. Nĩ wega aya angĩ nao nĩ atungatĩri na mwĩrũgamai tondũ rĩu mũngano ũyũ tũthondeketwo nĩ atungatĩri a makanitha ngũrani. Kanitha-inĩ iava mheshimiwa wetu kagucia kuma kũrĩa Nyĩrĩ nĩ makanitha ngũrani twĩ gũkũ Embu na gũkũ rĩu nĩ Manyata nthe ĩno nĩ Manyata. Atungatĩri acio othe mekarĩte vau acio nĩ matũmĩte mĩbango ĩno yothe ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ wega. Maumĩte Kĩthĩmo makauma kũrĩa igũrũ Kĩmangarũ makauma kũrĩa Kathangarire makauma Kĩmbũgũ makauma Embu taũni makauma Manyata othe ikara-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Rĩu mheshimiwa wetu twĩthĩna wetu kana ũrĩa tũrenda na tũngĩenda tũngĩmũvoya tondũ Ngai nĩ amũvete ũvoti ũcio. Bwana Yesu asifiwe.
tue ni turenda mugunda uria tukagomanaga tutige gukaga na guku tukae twina mugunda wetu nigetha twamure mugunda ucio twina magongona tukarutira magongona metu vau tondu twiciri twaragiria Ngai agatwigua na teru mwetere mwana gugucenjia mwitikie. Bwana asifiwe. Amen. Jesu arerie mari zangu ile witikie. Riu na mwire mera mwitikie na mwitikie gwithu guoya musimu nduke gwithu guoya wana ise kwa mbaka wendo gacokie na uru icokia evoreri itumaga kugia thayo tugatire te wiki ati nigetha twigwe kianga tu ya samani kana tu ya light tigana na icio. Bwana Yesu asifiwe. Riu ugacokagia uvorerete tuyava na twe andu amanyete tu yaku na ni turona wina rata ona turese no guturetera murato ria munene uri to kwari na kaubwe ni turese no guturetera na ndemesero kinyoko na mugotomu ndemesero kinyoko na mugotomu twe turenda mugunda wetu twaririe turenda guceria bavaria iria mutunduri vau norona vau turenda turonire average ya tukona milioni 8 si mugunda ni twagura tukona 8 si twagura riu ndigetha wanawe tugikuva ite icio ciengi tono tuthi tukivesa ni kwenda igwa guoya umete konene ukoragwo ukimenya wirage Ngai ririkana uranekire kigongona giaku rino na Ngai akurathime muno. Karibu sana na ageni aku megwa maikuo muno na mutigetigire na tutikwenda bara turenda thayo. Amen. Ne turenda andu mathikiririe wetu kwera ukathikiririe ni ndu acingi mana ya kuthikiriria tuthikiririe wanani mbere wanani andu agathikiriria turona konerwa na ngathikiriria ndio ni akibicukania amani koguo mundu ndakauge ati ndakuthikiriria kana uge ati we no na leta mikorago tiga nicio Ngai amurathime muno. Amen. Fora la chairman robe imomone robe roba tieka chairman wanano kavole robe mvole robe. Yes sugo sianga mheshimiwa iraugira wetu ta mundu murumeki abantu titigagerera sakare kana tegwa famwana timu yaku na ndo atoma mundu akwira niguo timu ya aredirwe anae monini aredirwe wetu ta mundu murumeki abantu tiara jetu tokioraga twaragia wana twekinyerete taromeki atumia muthika make no ndoreu kuria kuonekete kwa arome makinyagia bandu makamereria kwina inya mevu no mukonji urerwa omonde weka ukoko kwa korino wanokeruta mesa no kimakira kigongona wetwe ta mundu murumeki pamwe na ya meno ya vatane ya kure tugwekara ndetwaraniria ino nyingi Bwana kagucia. Yes nimendaga kuga mavinda mama kuri na timu ya Nawiri marambere tambange timu ya Kwaria na riu ni narikania na ya kwanga na riu ni marete yao nondo ogwo niguo maramvoete yani na vingia wendi wao na ni marete yao baria nigetha wira ucio riu uthie wega. Nimendaga kuga kavinda gaka kwina mutongoria uria utongoragia timu ino ni Bwana Mukonji MP wetu nikenera na gukaribiria ekajara ya kuoguo mwekere mawa negu agetwa vasia nikenera karibiria rumena na tongoria timu ino na twetongenda riu ugacokerwa burongira mweno indo ino ciothe ithegutu na maundu mothe maimathegutu wakimbico ukarathima timu ino koguo nimendaga kuga mugwetheria rumwe ugwetheria rumwe ovacia karibu wapi nduru ya Steve Simba Simba wa Yuda hana huruma Simba wa Yuda hana huruma Simba karibu Simba mtarajiwa wa kule Runyenjes agadogeke na wewe Simba lewa omuone tena medole wewe
program mwena ucio. Yes. Mama Fideli.